Thutha wake kũrara thero ũtukũ mũgima, ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njũkĩ nĩakinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani gũkũ Nairobi kũrĩa ahingũrĩirwo thitango ciĩgemaine na ungumania wa mũigana wa ciringi mirioni 34.9. Kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, ngukumio ĩno yatabanirio mwaka-inĩ wa 2018 kũrĩa ngavana Njũkĩ hamwe na maabitha angĩ thirikari-inĩ ya kaũntĩ ya Tharaka Nithi marerĩkana maheanire kandarathi kũrĩ kambuni itakinyanĩirie ikĩro. Between 1st July, I mean 1st January 2018 and 31st October 2018 at Tharaka Nithi County government offices in Kathanwa town within Tharaka Nithi County in the Republic of Kenya, jointly conspired to commit an offense of corruption, namely embezzlement of public funds from the county government of Tharaka Nithi in the sum of Kenya shillings 34,998,500 shillings. Ona kũrĩ o ũguo, ngavana ũyũ hamwe na maabitha aya nĩ mareganĩte na thitango ici mbere ya mũcirithania Douglas Ogoti. O rĩrĩ, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji akoretwo akiuga na ũira mũiganu wa kũmakuruhania na ngukumio ĩno. In relation to tender number TNCG/01/2018, year 2018 to year 2019 for the supply, comma, installation and commissioning of an incinerator. Is that true or not true? Accused number one, Onesmus. Not true. Frida. Florida. Mũcirithania Ogoti nĩathanire kwĩrwo aya mahingĩrwo thero thikũ ya kerĩ, magĩtanywo gũcokio igoti-inĩ rĩrĩ mũthĩ wa rũciũ rĩrĩa itua rĩa kana nĩmekũrekererio na bũndi rĩkaheanwo. The court is not able to deliver a reasoned ruling by 1 p.m. and because of other engagements that have been explained to all parties, this ruling will be delivered tomorrow at 10 a.m. So the accused will be held some at the EACC police station, some at Parklands and some at Kileleshwa. Kambuni inya iria igwetetwo cira-inĩ ũyũ onacio itiĩricĩte itua rĩrĩ thutha wacio kũregana na thitango ici, na koguo rĩu maitho mothe makerekerio igoti-inĩ rĩa Milimani rũciũ kuona kana ekwĩrwo aya nĩ makarekererio na bũndi. If you are appearing for victims of Tharaka Nithi County, say so. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.